project yenu ni nayo ya kuthomithia andu anini uvuro wa online jobs gotie marevi ni project rimu yo ndondekete ngaba ndondeka facility ngaba va facility bukaweta kwa mountain breeze todo kwina wifi kwina host na uga holo emu ngije to bekege na wiro wa kuthomithia andu ndeto icio lecturers dini la mariva for hall yo idhinu wa rungurwa kwa todo mountain breeze wanokora gutira marevi tura mariva cio maroka kuthoma participants kongwe ndaka kwira aciari matigetigire gutie marevi maivo kira kine batane kurekia mwana amuvetigiti auke athome akene nukaina kithomo kinge mutethia knowledge kinge mutethia thank you muno mbere ngucokia ngatho nondo wa lecturers ratu atindira muthenya omunthe na mbuge nige kindu kiumi gia kairi tukorete twi nao na ciu ngacokeria ngatho muno young people arĩa maũkĩte nĩguo tũkorwo twĩ vamwe tũkĩthoma nĩ ũndũ wa maũndũ ma tekinoronjĩ na kĩreke mbuge ĩno nĩ programu nyambĩrĩrĩtie nĩ ta mũtongoria ũrĩa andũ amanyata o mecii nĩ narũgamĩte gĩtĩ kĩa mũjumbe 2017 na nĩ rũgamĩte rĩngĩ mwaka mũku no ona vaĩ na vata tũkorwo tũgĩciria maũndũ na ũrigĩru ũrĩa tũngĩteithia andũ arĩa anini tondũ mawĩra matiriagana thĩinĩ wa Kenya na thĩ ngima mawĩra maobici nĩ mathirire mwira manatigarite riu nwanga maratu nguga online business kugo nona vaina vata tukuru tukithomithia ciana cietu ara mekete certificates ara mekete diplomas ara mekete degrees tondu matie na mwira mai mici ndigu tumathomithie uri makoro makiruta biashara gukiro kira mitandao na kitoro kira mundu ravatara ni thimu mbega kana laptop tukamundire biashara rutagwa thini wa iria ithatu kwenya mwita kwa academic writing kana kuandika thini wa mtandao na gwe kidogeta kwa forex na kidogeta kwa transcription tunathomithia mundu mu tondu thini senjetie biashara nyingi ira ndokuru kira kwandika na maovisi miaka yokite maovisi mwa koroma mavinge tondu thini senjetie na murutira wa maundu wara no senjetie kugo nona vaina vatari mu tongoria manya tana gwe ndingitigo vuva ndogo no ginyanya mbiri kuthomithia ciana cietu niguo mwaka ukite na thie mbunge ngakorwo ngivingura centers thĩinĩ wa wondi cionthe nĩguo tũthomithie ciana cietũ vandũ vaitindage nyomba maumagĩre makathiĩ thĩinĩ wa centers iria igakorwo ciĩna wifi na computers mũndũ akathũkũma agĩkinya mũico wa mweri mwana agakorwo nĩ ũthũkũmĩte aĩna mbeca angĩrĩva nyũmba aĩna mbeca angĩgũra nguo na maica makorwo marathiĩ na mbere tondũ kĩrĩa kĩna bata the end of the day ti wĩra ũrĩa mũndũ arutaga na gũtiĩ kĩndũ gĩgata self employment tuge nĩ agĩrĩa kũthondeka self employment andũ mamenya na marute wĩra ti masti makorwo me obici kana thĩinĩ wa factories kogo ne bitigetie mwaka mũku wondi cionthe ithathatũ cia manyata nĩ tũkavingũra center kana hub korwo tũgekĩra kompyuta cia kwĩgana na twĩkĩre wifi ya kwĩgana nĩguo mwana umage nyũmba kĩroko akathiĩ akathũkũma na njĩra ya kwandĩka agacoka akenũka na tiu njoke mbuge mwaka mũku natuĩka mũjumbe nĩ na kĩoneki no amende gũteithia ciana indo macoke cithiĩ mavingũre account tondũ kũvingũra account ĩkoragwo ĩna ngarama ya igũrũ kogo no nginya ngamatethereria arĩa matarĩ na kompyuta mage computer tukina mavapo ya kuthokoma mataku depend na gweterera makandi kwa maovisire na tamata ku vasia stress wala mataku nyitwa ni depression to ni bisi you dey balance afa muno kivida gike ara madomete maina papers to ni madomete na maturaga nyomba nginya mundu akigusaga aina agatuika worthless na worthlessness ni kitu kithuku muno niyo kira tubare mwandu ali madi into drugs and substance abuse na ngema kadiri into crime to mundu ndaina mbesa na no abombire out of the frustrations na kinyoko na depression ya kinyeguru nyo mara commit suicide kogo ne kindu kinene muno no ginya to diru nakyo no menye the bottom line ne joblessness joblessness kana ogwa mawira ni gura sira crime ni gura sira drug addiction kogo ne no ginya to dole kende toyo twita tongoria ni gutu bote gutethia ciana cietu tuke appreciate taga gutivi ngwa mawira makaga na maovisi na ni bitikitie the best step ne oto tekite na joke stiu mbulie ara mate mate sura tureka kaba mo kama dikire ni guma make a decision ni maoke ndi raciari yetu ciana iria ingienda kuthomithiwa kuruta biashara gukirukira thimu mitandao na kompyuta ni moke tumathomithie gutu mavingure metho matige kare mucii kare mavotheririe tondu gutivingo mwira makegana ku ni auria andu wonthi maoke maria na atue magauka mountain breeze ni wa madhirirwe mundu ra mangeria nake ni magacoka magatiga ndito ciao ona kinya thiini wa social media ni turatangaca tukauga twina contact person kana mundu urugamite programu iyo ucio makagia nake rĩmwe rĩmwe kana makĩrĩnjĩsta gũtiĩ mũndũ
turatiga muga ko turava priority kwa andu amanyata ona simo mete other clear sub counties arama mete runyenges makumanginya mbere kavinda kaokite nitukwambiria kumatonyia but for now tondu tukambiria kuthondeka centers manyata asino tuenda kuva knowledge na kuva skills ndiko mamenye mangira tambia saratia ukira mtandao kogu it is my player adoni mako register nami nauliza vijana tafadhali kujeni tushirikiane tuelimishane ndio tuweze kusonga mbele kwa sababu hakuna kitu muhimu kama self employment. Kujiajiri ni kitu ya maana sana. Wewe utakuwa tajiri wako wewe mwenyewe. You regret your time, you regret in fact your resources na kila kitu utajipanga wewe kivyako. Kwa sababu kila mtu akona desire ya kufanya biashara. Kwa hivyo hiyo ni biashara kama biashara nyingine yote. Hiyo ni kama kufungua kiosk, hiyo ni kama kufungua salon, hiyo ni kama kufungua hata kibanda kidogo ama hoteli. Tafadhali kuja ufanye biashara online. Na hii ni kitu inafanyika dunia mzima. Siku saba ni kitu mpya tunafanya hapa. Ni vile tunajua chenua watu wa Manyata, wajua hiyo opportunities ziko, wasikaacho nyuma, dunia ikisonga mbele, ndio tukue the same level. Tusafiri pamoja.